Mushini munene wa Nairobi biashara neirugamire kwa ihinda thutha wa arũrũngani a NASA magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia Esther Passaris, Gladys Wanga wa Homa Bay na Babu Owino wa Embakasi ya irathĩro kũgeria kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ igeria rĩhotomirio nĩ maabitha arĩa mauma Sheba. Mirurungano ino ikiambĩrĩria mwena wa Upper Hill nja ya nyũmba ya mĩcemanio ya ngwatanĩro ya NASA kũrĩa ona thengia ya Senator wa Siaya James Orengo kuga matiragũoyohio nĩ mũkana wa Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i gwĩkĩrĩra mũkana mirurungano ino maũndũ mathiĩ mũgarũ na itanya rĩao kuona matinaheo kamweke na nĩo mauma a mbere kũng'ethanĩrwo nao nĩ maabitha borithi. Ngwatanĩro ino ĩkĩgĩa na ihinda iritũ rĩa gwĩcokanĩrĩria amu mbirarũ ciatinda igĩthagathaga nĩ ũndũ wa mũthĩ wa Mashujaa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kũrĩa NASA ĩkoretwo ĩkĩhũrĩra mũthabara wao Shafi. Na kwa mwena wa Migori mirurungano ino nĩicũngĩrĩirie ikuũ cia andũ atatũ na angĩ mũgwanja makĩgurara ũru rĩrĩa maabitha borithi marathukirie rithathi imwe igĩkora hĩtũkĩri. I want to remind Mr. Matiang'i that he belongs to the old orders, because the 2010 constitutions allow the public to demonstrate, to show their displeasure. Therefore, we don't need his authority to demonstrate. What is there is that there is not going to be any election without reforms. Correct. Without Raila, there is no election because he was the major contender in the just concluded aborted election. Maũndũ mehamakiria kaunti-inĩ ya Siaya gĩcigo-inĩ kĩa Bondo kũrĩa gatagatĩ ka arũrũngani angĩ mageririe gũtharĩkĩra ceceni ya borithi na gũcũngĩrĩria ũkũrathũ na gũkua hau. Rĩu NASA no ikinyĩrĩirie atĩ mirurungano ino ndĩgũthiraga yatĩra amu kuma kiumia tũrorete marirũnganaga rĩkĩratha na rĩgĩthũa oro mũthenya. Ona thengia wa mirurungano ya NASA gwĩkĩrĩrwo mũkana arũrũngani no mageririe kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi no maabitha ũgitĩri matigĩrĩra mesheba kũng'ethanĩra nao. Kĩribotera Kameme TV ni Gĩtũngũrũ Mwaura wa Ndũng'ũ.